Tenia Inoro TV. Ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni uthiite na mbere gutamburuka wega riu mathaa-ini maya mari ma hwaini na ithuĩ haha tukurehere matemo ma mohoro maria mahanikite gukinyiria ithaa-ini riri na njira nguhi. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na tukianjĩrĩria komishoni ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ kũmithĩtie ciĩko cia mũingĩ kũimwo ihoto ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano na irenda ũthuthuria mbaranginyo wĩkwo nĩ arĩa makuruhanĩte tharĩkĩra-inĩ cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano moerwo makinya ma kĩwatho. Komishoni ĩno yugĩte mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano wa thayũ kĩhoto gĩake gĩtekwagararwo. The National Police Service is mandated to maintain law and order while observing and respecting constitutional provisions. Breaking into homes, as was seen in Kisumu and other places, and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens and violates their dignity and sanctity of their private spaces. The Commission calls on the police and other security agents to conduct arrests in a lawful and respectful manner, adhering to established procedures and respecting the rights and dignity of individuals. Respect for judiciary presence and dispersal of citizens. The judiciary is an arm of government and an independent institution in Kenya, and its presence must be respected as spaces for the administration of justice. Reports and recorded cases of security agents violently dispersing citizens and journalists within court premises violates the principles of separation of powers and undermines the rule of law. The Commission urges the government to ensure the protection of the judicial spaces and uphold the independence of that judiciary, allowing citizens and journalists to exercise their right to freedom of expression and access to information without fear of intimidation or reprisals. Kũgena kuo ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũngĩ Maina Njenga nĩ arekirio nĩ igoti rĩa makandara na bĩli ya ciringi ya mbeca baribari ciringi 100,000 kana bodi ya 200,000. Cira wake ũkagwetwo tariki 18 mweri wa kenda na ũcoke ũthikĩrĩrio tariki 4 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Jabi Wajau nowe ũratarĩria. Igoti rĩa makandara nĩ rĩrekereirie ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkananie kĩa mũngĩ Maina Njenga thikũ 6 thutha wake kũnyitwo. Njenga anyitirwo tukũ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku arĩ kwa aciari ake itũra-inĩ rĩa Matafia kaunti-inĩ ya Kajiado. Arekirio na mbĩrũ ya mbeca baribari ya ciringi 100,000 na bodi ya ciringi 200,000. Njenga anyitirwo arĩ hamwe na mama we Peter Njoroge na mũruti wake wa wĩra Felix Lakishe. Atatũ aya marahingũrĩirwo thitango cia gũkorwo na matharaita mũgarũ na watho na kũbanga ikundi cia nyanake cia gũcogera ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ. Makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri Harun Dube na Evans Odieki. Atatũ aya nĩ marareganire na thitango icio, mama we na mũruti wa wĩra makĩrekererio Jumatatũ. Cira wao ũkagwetwo tariki 18 mweri wa kenda na ũcoke ũthikĩrĩrio tariki 4 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Ngiribotera Inoro TV, chitagwo Jabi Wajau. Thegio Jabi. Kũgena kuo kĩama kĩa arutani kĩa NAT nĩ gĩũkĩrĩire mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere bũrũri-inĩ gĩkiuga nĩ ĩrathararia mĩhang'o ya mathomo na ũgitĩri wa arutwo. Akĩaria arĩ mwena wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok, mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Hesbon Otieno augĩte mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria thukuru imwe ikahingwo nĩguo gũtetera arutwo kana kũgitĩra arutwo hĩndĩ ya mathomo. Waithira wa Duati ena riboti ĩno makĩria. Akiaria thutha wa gĩikaro na amemba a kĩama kĩa arutani NAT mwena wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok, munini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Hesbon Otieno augĩte nĩ kĩhoto a Kenya kũrũrũngana no ti kĩhoto gĩthomo kĩa arutwo gũtharario nĩ mĩrũrũngano ĩno yagĩte thayũ na gũcũngĩrĩria kũhingwo gwa thukuru imwe. It is a democratic right
citizens to go on demonstrations, which is constitutional. But again, it is constitutional for the citizens to be protected against any actions of violence or those kind of actions. It has not augured well to most of our schools in the city and towns which have been affected by those kind of actions, because there was an pronouncement from the CS education that those schools, the students should stay at home. Arauga nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra arutwo nĩ magitĩrwo kumana na ũgwati o wothe, amu ciĩko cia ica ikuhĩ cia mĩrũrũngano ĩno ironanirie arutwo no maigwo ũgwati-inĩ ihinda-inĩ o rĩothe rĩrĩa andũ marauga maratabania mĩrũrũngano ya thayũ na gũcoka gũtuĩka ya ngũĩ. We are requesting the government, because the government is overall, let them take actions that will ensure that our schools are safe, even those in the cities, so that our students cannot waste time. They can attend their lessons as usual. Kĩama gĩkĩ kĩrauga arutwo nĩ maraterwo mahinda kuona kũngĩ kũrĩa gũtarĩ na ngahĩha cia mĩrũrũngano mathomo marathiĩ na mbere o ta mũtugo, rĩrĩ thukuru nyingĩ irageria kwĩhatũra kumana na igũtha rĩa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wathararirie mũtaratara wa gĩthomo. Education has undergone a lot. You remember during the year 2020 when we had the COVID pandemic, we lost a lot of time. The ministry, together with the stakeholders, we have tried to ensure that there is stability in the education calendar. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Thegio Waithĩra wa Ndwati. Nake minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ anĩrĩire atĩ barabara ya Tangul gũthiĩ Keren na ĩrĩa ĩhetwo rĩtwa Amani Road nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte. Kindiki ũrĩa ũrathiĩ na mbere na icera rĩake rũgongo rwa bũrũri augĩte waki wa barabara ĩno nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari ya kũhukia kaimana tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ikoretwo ikĩonekana makĩria kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Pokot ya ithũĩro na ona Baringo. Augĩte nĩ mehotorete gwethana na arĩa makoretwo magĩthararia thayũ kaunti-inĩ 6 cia rũgongo rwa Rift Valley na gũtigĩrĩra ona arĩa mathamĩire mĩciĩ kuma mĩciĩ yao nĩ macokereria. Kuja hapa kuhakikisha amani imepatikana, na njia moja ya kuhakikisha kuna amani ni kutengeneza barabara ambayo itapasua ndani ya hii msitu, ili tuhakikisha wakati kuna fununu ya kwamba kuna wakora mahali wanaenda kujificha, askari wetu, maafisa wetu wa usalama wawe na nafasi kuingia huko ndani na kufurusha wale wakora wako huko. Tunasema asante kwa hii barabara umefungua. Hii inatoka Tangul, Kapko, Kambalokon, naitwa Amani Road. Kũngĩ kuo rĩu tũkĩingira mathako-inĩ. Mũthako wa ndati nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa yambĩrĩirie gwĩtĩkĩrĩka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na athaki a mũthako ũyũ marahoya kũhũrwo njeki nĩguo gũtũma wĩtĩkĩrĩke makĩria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Kĩrũgũya hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũthako ũyũ, athaki maugĩte timu ya Kirinyaga ya mũthako ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega thĩinĩ na nja wa kaunti ĩno, na koguo ĩbatiĩ kũheo ũritũ ta mathako marĩa mangĩ. Kirinyaga ndati nĩ tũĩkĩine thĩ Kenya. Nĩ kũramenyeka mũthaki wa Kirinyaga nĩ ng'ania na ng'ania Kenya ngima mũthaki wa ndati. No nĩ tũkona tũkĩtuka macinda tukagiria nginya makĩria yao. But today twĩka no tũone mũndũ angĩũteithia mwathani. Tũreka tũteithĩke at least ũciakĩtie tũgateithĩka tũkũmũtwara naki. Nĩ tuonete thĩinĩ wa Kenya hii mithako nenge nĩ sponsorwa no ndati nĩ zigĩtwo thutha thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũkũria our CS kana our ministers in sport aroe mwena wa muthako wa ndati. Ũndũ wĩgiĩ ndati ndĩkoragwo na atĩ ũrabatara, don't require any space. Even you can train yourself no train nginya mũciĩ. Koguo tũngĩhota gũkorwo twĩna sponsorship no tũhote kũgucĩria nginya athaki anini, tondũ mũthaki wa ndati nĩ mũthaki mũhũthũ na no hote to encourage andũ aingĩ. Nĩ tuthiaga nginya mĩthako ya national no challenges ikoragwo rĩmwe tigiti wa kũthiĩ na kũthiĩ gũkoma na kũrĩa. No tũngĩona mũndũ aratũ sponsor nginya kũthiĩ tigiti kwanza mũno, huko ũngĩ tũthiĩ korwo na thĩna mũno.
timu ino ya Matex ikoretwo imbere muno to ni toyete ikombe nyingi muno ya Kirinyaga. Na tugicoka thutha ikinya rimwe mihango ya guthamia endia amira kuma thoko-ini ya PI ikinyagia thoko-ini ya Gathoge kaunti-ini ya Kirinyaga irorete gukinyanira na kuiga onjoria haraya na ugwati uria ungiyumiria thoko-ini iria iri mikira-ini ya farafara. Thirikari nene kugerera ministry ya farafara iri mihango-ini ya guthamia thoko ciothe iria iri mikira-ini ya farafara guthara onjoria kuma mitino-ini iria ingiyumiria onjoria ni makenereire ikinya riri makiuga thoko ino ni kumahe wari wa gutabania biashara. Nyona ngana thoko thiete Gathoge gukira tutwara murinduko tondu wana twatwara murinduko tutiweta mbroka cia mira tutikona kindu gia kuria tondu arimi magetwaragira mira thoko no tutware Gathoge twita mbroka cia mira ni tukabota kugura mira mugunda tugatwara Gathoge ciana cito ikona gia kuria na tukabota kuithomithia na ayuthi aha mendagia ucuru mendagia mira mendagia nguo mendagia indo nyingi hakona biathara nyingi na mo riu maugite biathara ni koretwo ijega aha ona ikoro no barabara-ini ni hakoretwo hena makoni mahatarisha maica me ugwati-ini no ni undu wa maroyo ya guthama kuma PI mathi Gathoge ni tonaga nginya maica maito maya tari-ini no turagirwa ni ngari aba tondu turami no riu thirikari ya Kirinyaga uguo itwacete na binyai turauga tuthi Gathoge bandu bena thoko riboti iyo ya kuma Kirinyaga ta uria tuhariirio ni mwandiki witu mwena ucio Boni wa Thuku niyo igututirihira mohoro maitu ma matemo ma muthenya uyu wa keri no riu twathie gukuhariria mangi maingi na njira nene maria riu gukorwo kireherwo kuma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 hindi yo kinyitanira na Muriuki wa Mucoki na Gathoni wa Njihia na umuthi no gukoragwo na tabarira ya taukiro ugie na hwaini mwega ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Honokia besha heido irio huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia maisha rahisi. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. The new mobile money service imefika. Vuma ni wallet yako ya kurahisisha. Download Vuma app just like that. Ama join ukidial *844#8. Kutop up ni Visa au Mastercard. Pesa Vuma to Vuma ni free kutuma. Yo. Kufanya transfer to any bank ni kuvuma. Vuma. To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma. We sawa? Okiri atia haha? Iron sharpens iron. Gutiri hindi ukohiga watura we wiki uguo ta mbogo ya ndwiki. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.